Ngabana wa ihinda riri Kiarie Badilisha arikitie kuamura maritwa ma andu ikumi na aria akoretwo akimendekithia makorwo magitungata thiinie wa thirikari yake marita maminista thiinie wa aria makoretwo makiendekithio ni Badilisha umwe wao ni Steven Kenyajui uria wirigiriirwo gukorwo agitungata thiinie wa ministry ya wira wa muingi mafarafara waki wa nyumba autumwe na weji wa mahiga mahinya John Kaja akorwa gitungata arita mwandiki mukaru wa kaunti no Amerika madethini wa ministry ya kigena chishiria wa gari thini wa ministry ya gidhomo na maudu maki udoire na ke Agnes wa mahiga thini wa ministry ya ugedi Catherine Jerry atugate thini wa ministry ya beojithi Paul Wajau thini wa ministry ya motu gatama mwige Francis Merigo thini wa ministry ya ulimi na ulithia wa mahiu gatagate ineka aige ede mwena ini wake Governor Kiarie Badilisha akiamura maritwa maya augete ate niekete kana ni arumireire mitaratara iria yothe ifatie na ni atigireje ate ichiko ciothe cia ubuge iria cire thini wa county no ya Nyandarua ni cia korwo cikirugamirirwo ni mundu umwe kana eri guko akiranira ate aya ni makinyanirite gukorwo magitungata marita ma minister thini wa county no ya Nyandarua na riu etereire kuonekana maritwa maya ni megukorwo makihetukio ni ajumbe a mbunge ya kaunti ya Nyandarua ario ma MCA ni turaroraga first regional balancing tondu Nyandarua ikoragwo na sub county ithano ni turaroraga ureceria yugete 30% no one gender should be more than 30% to that then to take it care nituraroraga kiria mundu ararehe thini wa thirikari the expertise the knowledge the readiness to work bodumo nituraroraga capacity ya mundu na nituraroraga contribution iria mundu ekete so far mundu maria mundu ekete in the county na maria egweka bodumo nituraroraga na nitwitikiti andu aya niyo magirire muno ukoro magituma Nyandarua ithie na mbere kyoturahe ona andu anini muno matakoretwo me maundu ni manene no tondu ni youth na ni monanetie me no hoti wa gutongoria tukamahe nafasi nigetha na umakure performance contracting igukoro ya andu othe kwa GCC chief officer andu othe murutu othe wa wira wa Nyandarua tondu tutirenda gwika kindu gitagwo kuthutukania wira wa cabinet iria ichiagwo ni governor ni wagutigirira kona ciothe cia Nyandarua ni ciatuika developed aru ngienda kuwacua andu a Nyandarua ati andu acio ndathura to gutuika ati marithondeka marikuragia matura mao gutiri itura kana gicagi kana handu hategukura thiini wa Nyandarua ni tondu maundu mau aya wira wao ni guthondeka mubango no andu a kuimplement ni andu me county yothe.